impeach completely nä irä na gukorwo mbunge nä ĩrahĩtũkire ũguo ĩrahĩtũkire ira andũ marorete rĩrĩ no deputy president fully kana nĩ kĩnuthu. Deputy president wa Kenya ni Jeffrey Rigathi Gachagua na agateo tuka deputy president hĩndĩ rĩu trial yake igathira kana cira wake ũgathikĩrĩrio thĩinĩ wa bunge ya Senate na thaa ici expect speaker nĩ ũkorwo akĩhe notice kwĩ Honorable Amason Kingi the speaker wa Senate amũhe notice bunge nĩ rakĩhĩtũkirie kũhĩtũkia kwa bunge ira gũtirarĩ atĩ nĩ gũtua cira atĩ nĩ makĩnina ũhoro wa Gachagua piũ iyo nĩ kũ-determine kana ena thitango cia gũcokia nĩguo kwa ena thitango cia gũcokia ndaragĩtũmirwo Senate nĩ kuo rĩu tarĩ igoti nĩyo ĩtagwo trial chamber harĩa rĩu either through a small committee ĩrĩa gũgĩthondekwo special committee kana ng'ima bunge ng'ima ya Senate mũthikĩrĩrie athomerwo thitango ciake ũira ũrehwo nake akĩ-defend thitũre na kũringana rĩu na matua marĩa bunge ya Senate ĩgũtua nĩyo kũ-determine kana nĩ ahagũrwo nĩ bunge kana ndahagũrĩtwo no rĩu menye tũra hope Senate nĩ ĩgũkorwo ĩ sober no Kenya nĩ tũkorwo tũkĩona maita maingĩ bunge itũ magĩkorwo marawĩpwo kuma gwĩ party politics atĩ mũnene wa kĩama akiuga inyuĩ mũikie ndĩramata ũira ũrĩa ũrarehwo nĩ mwĩhoko witũ atĩ Senate nĩ ĩkũhũthĩra sobriety na ĩkĩaga kũhũthĩra sobriety then tũgakĩrwo nĩ gũkorwo akĩrutwo angĩtuĩka Senate nĩ ya impeach tondũ nĩ gũkorwo 2/3 atĩ nĩ andũ kĩndũ 45 makorwo makĩmũikia nja angĩtuĩka Senate nĩ ya impeach then option ĩrĩa Gachagua gũkorwo nayo no athire igoti-inĩ arũgamie ũhagũri wake rĩu wa gũtuĩka eta deputy president na rĩu menye athi igoti-inĩ ũkorwo gĩ-challenge mĩtaratara ĩrĩa ĩrahũthĩkire kana nĩ mĩigananu kĩwatho kana nĩ ĩrawarrant mũndũ ũcio gũkorwo akĩ-impeachwo hĩndĩ ĩrĩa wauga mũndũ ũcio nĩ aiyĩte mbeca onokorwo nĩ trial chamber waumaga tũmenye wĩira ũcio wĩho nĩ wĩira ũngĩtũma mũndũ ũcio ohwo angĩtuĩka nĩ atwarwo igoti-inĩ tondũ kũrutwo Senate umenye ikorwo wa murutana thitango ya kuga nĩ oire mbeca cia mũingĩ then tũra expect tuone rĩu makinya make gũgĩtwarwo nginya gũchanjwo na criminal cases na gũkorwo akĩorwo makinya mau na rĩu keyũria atĩrĩrĩ ũira ũcio ũngĩtwarwo igoti-inĩ ũtestwo tondũ umenye Senate ya operate igoti nĩ wĩira we beyond reasonable doubt atĩ Gachagua nĩ akomitire mahĩtia maya nĩ athire mũgarũ na gatiba Gachagua kuga atĩ gwĩtĩkĩra kweri thirikari ĩno ya Kenya Kwanza nĩ ĩra-abductaga ciana nĩ ĩraoraga andũ kwĩ nginya MC ũtarĩ wonekana kũrĩa athire kwĩ andũ moragirwo matarĩ kũrĩa mathire he andũ manyitirwo he andũ indo cia andũ ciathũkire nĩ ũndũ wa mĩrũrũngano na andũ thirikari ndĩrahota kũma-protect he andũ maingatĩtwo kũrĩa maikaraga kwaria maũndũ mau against policies cia thirikari cia gwĩka maũndũ mau ũcio nĩ mũgarũ na watho koguo maũndũ mau nĩ makorwo magĩtestwo kũmenyekana kana nĩ mara-meet threshold atĩ nĩ aunĩte gatiba kana aunĩte gatiba tondũ hĩndĩ ĩrĩa wauga atĩ mũndũ nĩ areka insubordination onawe wĩ mwandĩkwo wa kambuni ĩno mũnene waku agĩkwĩra ũcommit uge ũndũ na ũndũ ũcio nĩ mũgarũ na watho nĩ ũkũchanjwo na insubordination wĩrwo ndũnatĩĩa mũnene waku icio icio cikorwo tũkĩ-expect cikorwo cikĩ-discusswo Senate na andũ mamenye atĩ nginya ũmũthĩ ũyũ deputy president wa Kenya nĩ Rigathi Gachagua na akaima hau hĩndĩ ĩrĩa ũhoro wa process yake ya kũhagũrwo ĩgathira thĩinĩ wa bunge ya Senate na ĩgathĩtwo atĩ nĩ ahagũrwo atangathĩtwo nĩ ahagũrwo nĩ parliament ng'ima ndarĩ aratiga gũtuĩka deputy president na nĩwe gũcava Kenya na rĩu Mũkenya wothe nĩ ũkorwo akĩ-interrogate kũmenya kana uguo ajumbe yake mareka nĩguo wendi wake maybe mheshimiwa muhe mũndũ ũngĩ ũria atĩrĩrĩ tũgĩcoka mĩaka mĩnini thutha ta ĩrĩ ũguo kana ĩtatũ nĩ atĩ andũ a kĩrĩma atongoria nĩ magire gwathĩkĩra Uhuru Kenyatta mũthamaki nĩ tondũ wa ngirimiti yekanirwo makiuga no nginya tweherie ona atongoria mwena ũrĩa president aumĩte mageria kwarĩrio nĩ Rigiji matinoneka ta mororoa ũrĩa inyuĩ we ũrĩ ũmwe wao mwakorirwo mũgĩkararia hĩndĩ ya Uhuru wa Kenyatta ndeto ĩno ta kĩrĩma twathoma atĩa ndeke ngwĩre Maina ndũngĩrira nĩ gũkorwo wĩkĩte wega koguo ndirenda andũ aitũ magĩe na mahinda ma kwĩrira nĩ ikinya rĩrĩa moire makĩnyitĩrĩra mũthuri wĩtagwo William Ruto rĩrĩa amabatarĩte mũno no wega tũmenye hihi no warĩ no hinga
Ithuĩ tondũ ndĩreci openness itũ na gwĩtĩkĩra kuga atĩ ithuĩ nĩ tũkwenda kũnyitĩrĩra mũthuri ũyũ na nĩ tuona hena kĩhoto gĩa kũmũcokeria guoko tondũ nĩ twaririkana kawega atuĩkire nĩ atwarire gataraca tũkĩringa rĩ na rĩu koguo rĩ tondũ twamwĩrĩire rĩ ti wega tũgatuĩka atĩ tũkanjanjwo na mabuku marĩa ma andũ arĩa matarĩ irĩko na nĩ ũndũ wa conscience ĩyo ĩgĩtũma andũ aitũ maigue kwĩna thirĩ ngoro-inĩ na wĩna bata wa kũrĩha no nĩ ndĩreciria nake mũthamaki nĩ acereirwo mũno the former president nĩ gũtwarĩria na gũtwĩra ũma wa maũndũ na thĩna harĩa ũrĩ tondũ ndĩreciria korwo nĩ prepare ona leadership na main blaze nĩ ngĩoete ikinya rĩngĩ no rĩu mbara ĩno arũire nayo arĩ o wiki na ndagĩka cia mũico nĩguo atwĩrire kũrĩa atĩ nĩ mũkerira no ndanatwĩra tũkerira nĩkĩ na number 2 nĩ kwarĩ na kĩndũ kĩngĩ gĩetagwo the option atĩ akorwo ti ũyũ rĩ no nake ũrĩa wanyitĩtwo guoko nĩ mũthamaki nake nĩ mũndũ ũcio wĩtagwo Raila Odinga uti mũndũ ũngĩamũtrust rĩ ona andũ aitũ matingĩahotire kũmũtrust tondũ nĩkĩ perception yendetio atĩ mũndũ ũyũ nĩwe thĩna wa bũrũri na nĩ matoka muona akĩhagũra thirikari ya Moi mũbango-inĩ na biography yake ũguo ĩkandĩkwo maũndũ ma kũmũhusisha na maũndũ mau agoka tũkona ũrĩa akoretwo na mathĩna ma thirikari icio thĩ ikoretwo kuo na nĩ matũgetĩkanĩria ũyũ nĩ thĩna koguo tũgakorwo atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩarĩ na trust koguo ona Uhuru angĩendire gũtũroria njĩra ĩyo rĩ nĩ tuonaga no nduma haya na tũgũkĩona ona ĩno nayo ti thaka biũ no ĩno kaba tũkĩcokie guoko gũkũ na twarorania maũndũ twakiuga kaba haha na ndĩreciria no twakinyire gũtua cira na njuge atĩrĩrĩ Maina tũtingĩrirwo mũthĩ tondũ ũrĩa twagire gwĩka aikuru kwithire twarehaga tũrehe thirĩ guoko ũguo conscience irio cito ciatwĩrire nĩ ngwĩciria nĩguo Ngai angĩendire twĩke ta andũ marĩ na bata wa rũciũ na ngauga tũkerire tondũ ũguo twekire nĩguo kwagĩrĩire gwĩkwo na ũrĩa wĩna thirĩ ti ithuĩ rĩu thirĩ wĩna ũrĩa twakĩrire twahũrĩrie kĩondo na kuma hau nĩwe gũkua thirĩ ti ithuĩ tũgũkua thirĩ rĩngĩ na ndakauga hĩndĩ ona ũmwe atĩ aya nĩ manjikirie rũĩ kana nĩ mandiganĩirie atirĩ handũ akarũgama kĩng'ang'a-inĩ ahote kũhũra mũgĩkũyũ nĩ ekũririkanaga atĩ mũgĩkũyũ nĩ amũnyitĩrĩire we nĩwe watũhũra no ithuĩ tũtirĩ handũ twamũrekereirie koguo rĩ harĩ kĩndũ gĩtagwo judgment mũndũ angĩikara harĩa erwo wĩtuĩre mĩtĩ Maina nĩ ũkaga andũ aya ndũngĩkũrio kĩmoria tondũ ona rĩu matimwĩrĩte atĩ nĩtũkinyĩtie mũico no we nĩ arona ta akinyĩtwo nĩ ithuĩ mũico thank you nĩ tondũ wa mahinda tũkota gũthiĩ na mbere thank you mũno wakiri nĩ tondũ wa mahinda macio twakorwo tũkĩgĩa namo thank you mũno makĩria Mwesh no tũgũthiĩ na mbere na gũkĩaria nĩ tondũ thabarĩ no nda nĩ hĩndĩ ĩrakĩanjĩrĩirie no tũgĩthiĩ tũtirindĩkane na ndeto ĩno nginya thi Senate okorwo nĩ gũkĩra Senate nginya ĩthi kwĩ igoti harĩa mawakiri maugaga learned judge okay thank you mũno makĩria nĩ tondũ wa mahinda macio nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩrĩra mũthia ciĩgiĩ Kayũ Karu rĩrĩ na nĩgetha nake ĩno nĩ mwarĩ wa Ng'ethe akorwo akĩoerera tũterebe thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ twaingĩra thĩinĩ warĩo na nĩ ũkũhe mbeca kũhĩtũkĩra njĩra hũthũ mũno makĩria *317# *317# ĩkĩra gatagatĩ ka ciringi 70 na ngiri ĩmwe